Mairabu tingiriganirwo kuu nikuo center yamo niguo na mukiriega kuu turiega muno nikio twarehe wega ucio gukuka Kameme niguo karibu sana na tuko tugitereta maundu maingi no nyambe nguhe mweki uyu ukigeithie mwiroreri ukimwira witagwo atia thini wa kamera ino niguo tugithie na mbere. Thank you mwirori wa Kameme TV ni hamari twajitagwo Bernard Maina Gichuhi wa kuma kuria Thika Trans-Africa College njukite ni guturunge cia githomo tuhote kwerethera mukenya witu na muno nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi haria turorete mwena wa mawira tukihimbiria technology tukithie na mbere o tukirunga cia githomo na tuge future ni mathomo ma kothi cia moko niguo hau niho future hau niho future niguo haya ndigwa waiga na ndigiko waiga Gichuhi ari we wa Nyeri kana waku ni ndio kuma Kiharu mwena wa Kahuro kuni Kiharu Kiharu constituency niguo okay karibu sana thank you niguo hiyo na turakirika cingi mathomo ri warimu kore kainde kaigana atia ground yaku ihana atia hakinya ni reke njuge hate okure mwena wa guciaro ngathomera thukuru wa Muchungucha High School na wa Thika ngathomera ma CPA ni mathabu gacoka ngaingira thukuru wa JKUAT ngeka BCom na thaici ndi thukuru wa Murang'a University niho ndirathi na mbere mathomo ma masters no urathi na mbere thaici na masters ureka ya ndeka finance accounting and finance wewe undu wa mathabu ni ndonire kenyikirira inio iyo ni njagirire niguo kura Trans-Africa we ruhago-ini ruriku ndi mwena wa professional studies kuu tuthomithagia mathomo ma sana ni CPA CHRP na maria mangi ma professional no turi na kothi cia moko na nicio electrical catering icio ciothe twina cio haya riu re twambe turore tondu twiga ni kuhimbiria maundu maria mokite niguo ni wagweta we ni ngwicire ni wikoretwo wonete generation itiganite niguo ugathoma ni we wathomire kiri gitego gia andu tinagirio ni ndi thomere CPE 844 niguo ukona 844 na riu ni turokite mfumo ungi wa githomo wa CBC uretwo CBC na ohori gugiuka kindu gitwo COVID koguo gitworia no tuthome na njira ingi kurigana na maitho maku ri wita murutwo na riu wita mwarimu na bado uri murutwo ri githomo gicenje gitransitionete atia githomo tuge nonsense ni githite na mbere gucenjia muno hau gabere githomo toi ni uthi kirathi uthomithio na warikia hau wike kigeranio ni guheo certificate no kuma COVID-19 thite mahenya niguo emanya kundu githomo githite nginya online ndiona the future ni turithomaga mathomo mothe me online kigeranio ni online guthoma ni online na nginya certificate na graduation ciothe ciriko ni online hara tuthiite riu karora nginya the rate of delivery ndituragiria ringi nginya kurehe murutwo ucio into reality akoro murutwo ucio guthoma arathoma tu ni turamuni nginya reality ira ikuria nja na niguo arikia guthoma ona agithi ku integrate na job market ni ahotete kumenya daima hadrathi hana ona murutwo ucio ni wamukiritira path kundu kuma COVID-19 tutiracoka thutha na wa kuhimbiria technology mitambo ya kiriu hau no turi niho turi haya ugwati umwe ukoragwo we thiini wa ti ugwati ndiui rikio ndoria tondu rikiuria kaingĩ nĩ tuonaga igerio ikuria manyuo he uritu ukaga hore iri uramenya niwe na karatathi gaku ga kigerio tondu online ri ni nyingire kirathi at my own time niguo rimwe wahota no kaingĩ mundu nĩ aingĩraga ũgaikara kuu na ndureka ukalog into woneke wiko niguo ni undu uyu ni uku affect productivity kana uri andu megukorwo makioya githomo tondu thiru na online ni andu marekirwo igeri ni kuhutia productivity kana uri andu magirwo ni gukorwo magithoma gotuge ocieri ciina advantage o ciina mauguni kana cirona hahu riu tungirora mwena wa technology ni ukuona murutwo wathomera physical ni atuika more serious ko ni at the end hare mwisho-ini ni ngathi njikare kigeranio nona njikarire kigeranio thi
na kiu yako ni physical room ni na karabu na karatathi niguo no hakogaga ni online ni ukona murutwo ucio ni a relax ni amenya kati akoro muthenya muna kuma hindi yo kiranio giakwa muthenya muna ruko ni ukurebangite ukona ringi guthoma mutirathoma uguo mundu ngirikania quality ya physical na kiria na kuingira kirathi ki online no ni ukona hara tuthiite nginya mirutani ya itu ya mabiashara ndirabatara ningi no ukorwo wiga concept ni ukuhota korwo kuona concept urabatara andu miwiri ni ukuingira online google orore maundu mothe ni mahuthitio riu koguo internet yukite kana mitambo yake yukite kuhuthia mawira uria twikaga ati tuthia na mbere tukioyaga skills iria tugubatara na ku upgrade kana gwiciria hihi nithu tukimenyerete maundu maritu nginya riria twahuthirio maundu ri tukona kai hena gathina guo niguo ungirora kuma COVID-19 tugire mwena wa mawira ni ukona hari andu mateire mawira hari angi magunikire ni kurutira wira nyumba micii is it ukona riu hari ona advantage ho no mwena ungi kuri na mwena uri sawa muno especially mundu wi job market uraruta wira kuria no data skills could at the end ona technology igiuka ona mitambo yari igiuka yuka gukuhengere hinya urute wira wega no ukorwo na skill we woka ni wandikire redundant nduri ku wira riu mufuta rucini ni technology iroka kuongerera kiria wina ki niguo mweri wa Kameme TV tugethi na bena kwaraniria na mundu ugwitwo Mr. Gichuhi twari uhoro wa mitambo ya kiriu na kumihimbiria na muno makiria kunyithania na skill ya wina yo kana kothi ya moko ona ikono kothi ya meciria tondu hena angi matukirutaga wira wa moko na ririkana no tuguthi na be uko tugikiranĩria nake na wewe na mweke wa kwihotania ciringi ciaku 300 haria thini wa M-Pesa paybill ni huthu muno makiria gwikira paybill ni 570 31 account ni wikira kiugo jaza tu wikira ciringi ciaku 99 ukoro ugikihotania ciringi ciaku 300 570 31 account name kiugo ni jaza ciringi ciaku wekira 99 ri ugakorwo ugikiongerera mieke yaku ukorwo wi muhotani wa 300,000 Kenyan shillings ririkana haria hothe uri kana wi county iriku wina mweke ucio age yaku ni ukorwo kinyetie 18 years gwithie na iguru na ikereka riri gunaigeria ahotani eri kugo you never know na tugithi na mbere gukiaraniria Mr. Gichuhi undu wa gweta riu na niho ngwenda tuke ati technology kana maundu makiriu maroka kuongerera kiria wina kio nikio na hau niho ngwenda riu tucoke tondu oguo maundu marathi magicenjagia ri ndiwe kana ni tuhaririirio tondu he kothi tari wingi tha ici itirabatarania ndiwe kana itirabatarania kana itingiruta wega wira hatari na kothi I mean technology riu tha ici mundu ure tigaru teithio twathomete gatene uraingira githomo-ini tha ici ni arikia primary ni arikia secondary aenda kuingira gwika kothi ungitara mundu ucio athure kothi njega atia iria ona gwa kahinda iko ni miaka 10 gibaũ igukari ndegukorwo obsolete kana ndegukorwo atekuhuthika the nonsense ungirora last year mweri wa December ni ukona ministry ya githomo ya bũrũri wa Kenya ni rega kurekire circular ikera sana aya me cukuru-ini cia technical vocational icio ni kothi cia moko na ku maraofa diploma artisan and certificate diploma artisan na certificate makoro magikirira muno kothi cia STEM ni kuga science technology engineering na mathematics science technology engineering na mathematics ucio niguo mwerekera uria ministry ya githomo ya Kenya yoete ni gukinyereria mubango uria witu wa Vision 2030 kurtu ikinya hau twa expect Kenya gikura na ithu tukorwo bũrũri wikura tukorwo na ithu tukurite kwa kinya mwena wa skills twi mbere tutirarira na maundu maria twekaga tene wako ni urimi ni twete technology twina ma new machinery wako ni manufacturing tutirahuthira tu manual tutirahuthira aruti a wira aikitu twina nginya technology twina machines riu tuthi hau no tuthiete rungirora ningi muruto uyu uroka job market tha ici ungirora form 4 ama 844 igukiritirire muthingi warikia form 4 hau no ukamua no ugatua itua ria nguthi mwena uyu icembe ria kwa ngoya ria ICT
icembe rĩakwa ngoya ngathi ngaremeria CPA, icembe rĩakwa ngũthiĩ mwena wa ũrugi, ngũthiĩ mwena wa journalism, ngũthiĩ mwena kothi ndĩ nyingĩ. Rĩu ũngĩrora mũrutwo ũyũ wa humanities rĩ, ndĩrĩ na practical skill ĩrakũrehe tu in reality ũrĩa maũndũ maranaga. Haya, humanity nĩ humanity maũndũ maya ma biacara mũno. Okay. No ndĩ na kũhengere skill ya rĩrĩ, tũingĩthiĩ njuge nĩ mũkawa rĩ, mũkawa operate atĩa? Nĩ gĩkĩrugagwo kũu, niĩ hihi rĩ no hote kũruga niĩ mwenyewe. Okay. Ingĩkorwo nĩ garage rĩ, to kũmĩra nitu. Nĩ ngũtura ngari. Nĩ ngũtura ngari. Is it? Wakorwo nĩ maũndũ ma engineering rĩ, nĩ ndĩramenya wakorwo nĩ ndaheo contract ya wiring, ya plumbing, nĩ njũĩ ndĩna iyo know how skills iria cingĩbatarania mũno wa gũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Rĩu ũngĩrora mũrutwo ũcio ũrĩa ingĩmwĩra thaa ici, the future tũthiĩ na muoroto wa thirikari. Okay. Tũhĩmbire kothi cia moko nĩguo in the near future nĩ tũgũkorwo twĩ marketable, na hihi ũgĩkaga kwandĩkwo nĩ ũgakorwo na ihinda ihũthũ mũno rĩa kwĩyandĩka we mwene kũndũ nĩ ũĩ kĩrĩa kĩrabatarĩkana biacara-inĩ ĩyo na wĩna nginya know how ũrĩa ũngĩmĩrana. Rĩu no mbeca tũrĩthia kũhoya harĩa bengi kwa Magua Equity rĩu maũndũ magĩthiĩ na mbere. Na haya koguo thaa ici nĩ wagweta kĩndũ gĩa bata mũno makĩria mũrutwo ũraima form 4. Ithuĩ tũgĩthoma hĩndĩ ĩrĩa twathomire rĩ, mwarimũ witũ wa principal ndagakinywo nĩ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo kũrĩa cukuru rĩ, ndigwĩciria nĩ twarĩ na kanya ga kũgaidwo kana ga gũtongorio gũtarwo, mataro matiarĩ maingĩ ũguo. Hihi nĩ ũkuona tarĩ rĩendekithia tũngĩkorwo narĩo, tondũ nĩ njũĩ hihi nĩ experience ĩtio rĩu wĩ mwarimũ wa college, mũrutwo nĩ aroka no hihi ndaramenya wega kothi ĩno, ndaramenya wega ona kothi ĩno ĩkũginyia kana ho tuonaga mũrutwo akinyaga year 2 anga nĩ aritũha mũno anga ũtitari mũndatanyaga, nĩgetha tũharĩrie rĩrĩ mũrutwo ũyũ gũkorwo akĩnyitwo na kothi ici wĩiga cia STEM rĩ, gũkorwo akĩmenya nĩkĩ ndĩrathiĩ gwĩka. Haya tuge nonsense, ũngĩrora mathukũ macio ma tene nĩ warora gũkona hihi wakorwo we wathomete gĩcagi tũrĩa twagĩthomagĩra tuo tene, tũtirete town, tũtiũĩ ũrĩa gũthiaga gũkũ town, no woka gũkũ nĩ ũmenyaga ũrĩa gũkũrathiĩ. Ũngĩrora mũrutwo ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ, sana kũrora no hihi wĩkaga wega mũno gũkũ gĩtũra ritũ. Nĩwe role model. Nĩwe role model. Kana mũciari ũyũ nĩ ũkũmwĩra atĩrĩ, niĩ ndendaga gwĩka kĩna, niĩ ingĩenda gũthiĩ raini ĩna. No rĩngĩ mũrutwo ũyũ tiguo arenda. Nĩ kuona rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ, at inception before mũrutwo ũcio aingĩrĩte college, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ nake tũrore hihi wendi wake nĩ ũrĩkũ, na tukarora hobbies. Kũndũ ũngĩrora hobbies nĩ kaũndũ karĩa ũngĩka ũtarĩ mũndũ ũragũteng'eria, kaũndũ ũngĩka ona wĩ mũboeku. Hau nĩho tũroraga ũkona mũrutwo ũcio angĩthiĩ raini ĩyo rĩ, nĩ akũhota kwĩjiendereza na gũkũra mwena-inĩ ya mawĩra mũno. No ũngĩrora ningĩ mũciari ũrĩa wĩkũrĩa tũkara kũmwĩra ũgĩkorwo ndũrĩ equipped kana ndũrĩ na knowledge ĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ ũkũgaidi mũrutwo ũyũ na future rĩ, nĩ wega ethe atarani ta ithuĩ kana education expert nĩguo tũhote gũtarĩria mũrutwo ũcio kũndũ at the age of 18 mũrutwo ũcio ndeũĩ. Yes, by the age of 18 rĩ ona thaa icio nayo ũngĩrora rĩ ona muonere waku wa maũndũ rĩ warĩ mũkunderu mũno. Exactly. Rĩu ũkona mũrutwo ũcio tuga in psychology mũndũ emenyaga wega akinya mĩaka 29, 30 to 35. Hau nĩ wamenya niĩ maina ndendaga gwĩka tima na twera gwatũ primary school ndendaga gwĩka ndagĩtarĩ, ndendaga gũtuĩka pilot. Rĩu form 4 yoka ĩgakuonia reality hau ndiho rĩ, rĩu ũkambia kwĩjiadjust ingĩka atĩa nĩguo hote gukinyira kĩoneki gĩakwa at the current reality code. Kothi ndenda gwĩka ndĩ mũnini na kinya max. No ti kuga atĩ nĩ ũgwĩte Kenya either no aingĩ kana wakinyire high school wagũire kana wahĩtũkire mũigananie nĩ college na universities. Hau wĩra wĩingagĩra. Hau nĩho tũramenya niĩ ndathi mwena ũyũ, mũrutwo ũyũ aingĩra raini ĩyo akaimĩrĩra kũndũ form 4 na tũhengere end product. Okay, nĩ stepping nĩ handũ ha gũkinya. Wekĩrĩrwo mũthingi tu. No rĩu kũrĩa ũkwambatia thingo ciaku ũrorĩtie na kũrĩa kari yaku rĩ, hau ndwĩkĩirwo. Rĩu koguo haha college na university hau no tũkwenda kũgaidi mũrutwo ũcio mũno, nĩ amu angĩaga kũgaido
nĩ agũthiĩ eke kothi ĩyo, then after kũingĩra job market one hihi ndanona mĩeke ya mawĩra. Nona na kũu ndanamĩona mĩeke ya mawĩra rĩu ũkona rĩu ndĩambia gũcenjia ekĩte engineering no nĩyo reception. Ekĩte kothi ya mathabu no nĩwe ekũrĩa makanga. Ĩrakwĩra atĩa ndarorete future harĩa ndĩrenda gũtema njĩra yakwa. Na nĩ gabĩra tondũ nĩ twĩhitwo na kagira nawe no nĩ njĩra ĩkoragwo very frustrating tondũ imagine tondũ gũthoma mĩaka ĩna ona engineer mathoma igana thiga ici kana university nĩ kũmathomaga ketano kana ketano tũmũgwanja no colleges tugaga certificate nĩ mĩaka 2 diploma nĩ mĩaka 3 na artisan mwaka ũmwe. Koguo certificate tuge nĩ 2 certificate nĩ 2 artisan nĩ ũmwe twĩhore tareke nĩgetha nĩngũnyitĩrĩra ũkiuria kĩu tũthererie horo tũiga artisan rĩ turauga atĩa? Artisan nĩ kuga mũrutwo ũyũ ekũrĩa either tuga mũrutwo ũrĩa ũraqualify gwĩka kothi ya artisan nĩ mũrutwo wa gwĩte KCSE either arĩ na E ama D-. Dawe anyitire grade iyo rucio taragwo ndaingirite aturanagĩrwo nĩwe wĩna certificate ya KCPE. Rucio nĩ wĩkaga kothi ya artisan nĩguo tũmũ-bridge tũmuonie kĩrĩa atonete rĩu nĩho hau no tũroka kũmũbindĩra kĩrĩa agwĩte na kĩrĩa gĩgũbatarania na kothi ĩrĩa acagũra. Rĩu kuma hau arĩkia kũhĩtũka kothi ĩyo tukaingĩra rĩu certificate. Certificate rĩu no tũroka kũmũrehe rĩu industry-inĩ ũrĩa maũndũ maranaga twarĩkia bridging. Ageka kothi ĩyo mĩaka 2 agacoka akaingĩra diploma mwena wa diploma na hau no rĩu wĩra ũrĩa akũrutĩrwo wega wa gũtuĩka kĩrĩa endaga gũtuĩka. Rĩu diploma hau no tũkamuonia mathomo na industry wa iraran rĩu athia ongereire mathomo nĩguo ũrathi igĩtwaranaga gwa kahinda karaihu rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona na gwĩciria nĩkĩo thirikari ĩrarehirie ũndũ ũyũ frustration yũkaga na tarmacking kana gwetha mawĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ndiũĩ kana mabũrũri marĩa mangĩ andũ nĩ methaga mawĩra ũrĩa twethaga mawĩra bũrũri I don't know nĩ tũkwenda mũndũ atwĩkĩre research kĩrĩa haha Uganda na Tanzania na kũrĩa kũngĩ guothe na kaingĩ nĩ tũkoragwo na mbica ĩno ndarĩkia wĩra gũkorwo mũrutwo rĩ ekũharĩrio atĩa na tell you educational expert gũtigĩrĩra atĩ no wamũharĩria kũmenya atĩ no wone na ũngĩaga rĩ ũgwĩka tondũ andũ aingĩ moragĩra hau ũkona rĩu niĩ ona iko no diploma ĩyo mĩaka 3 cukuru nĩ mĩingĩ mũno kwaga kũnoga na gweterera na ona ũgĩetagĩrĩra rĩ ũgwĩka ũũ. Haya njuge nonsense hawaiga ha frustration hau nĩho mũno. Thukuru citũ cia Kenya nĩ irahota gũthondeka graduates ngiri harĩ mwaka no ũngĩrora for the last 10 years or few years mĩaka mĩhĩtũku nĩ ũkũhota kuona mĩeke ya mawĩra ya kwandĩkwo ĩthiĩte na mbere gũkundera. Ũngĩrora ta umana wa technology manufacturing hatũrathondeka indo mwandĩki ũcio angĩhota kũrehe macini nĩ ũkuona ũcio nĩ mũndũ wate wĩra when we automate automate andũ marandĩkĩtwo atano megũtigara ũmwe wa kũmĩran. Exactly. Rĩu ũkona ningĩ tũngĩra mwena wa Ngirigaca rĩ tũronete mwena wa macani. Macani maitũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tugaga tũratua na andũ kwaya andũ magatua na moko. No ũngĩrora ta Rift Valley tũthiĩ harĩa mwena wa Rift Valley nĩ ũkona nĩ gũkoretwo na ngucanio ici cia ateti na ene kambuni cia macani. Nĩkĩ kũrũ andĩkani a macani rĩ marenda kũrehe macini ciũke itue kahũa itue macani macio na macini ĩyo ĩkũhũthĩra o dithũrũ ĩyo nĩ nini gũkĩra mũcara tũngĩrĩhire andũ arĩa. Wona hau no ngugĩte technology ũkaga gwĩka atĩa? Technology ũkaga nĩ njega na nĩ njũru. Rĩu tũgũcoka kĩũria-inĩ gĩaku rĩ nĩ ũkuona mũrutwo ũyũ angĩhota gũka athi college rĩ mũtabarĩre wa colleges nĩ gũthondeka mũrutwo ũyũ bakũmũthomithia maũndũ marĩa theory macio nĩ marekera kĩrathi-inĩ na kuma hau tũkamũrehe industry. Ona industry tũkuga atĩa no nginya rĩthia attachment ono at the end of every section akona certificate industry attachment ũkona mĩeri 3. Ona angĩthiĩ industry ĩno rĩ
attachment iyo ndia gucoka ena ũũgĩ wa ndathomire kĩna na nĩ ndĩragĩkorire industry magĩkaga ũũ. Rĩu nĩ ahota kũ-relate industry ĩraranio no gĩrathi tũthomaga ũũ. Ground ihano. Rĩu hau no tugaga mũtabarĩre witũ nĩ tũmũthomithie kĩrathi tũhũthĩrĩte indo iria agũthiĩ gũkora kũrĩa angĩkorwo nĩ macini ciothe technology ĩrĩa industry nĩyo tũkũhũthĩra. Rĩu kuma hau tũcoke tũmũtware industry. Angĩkahota kũrĩkia mũrutwo ũcio ena technical skills, nĩ athomete, ena ũhoti wa kwĩrutĩra wĩra wake na moko, na no twamũonia kothi akũhota gwĩka ya entrepreneurship. Ũngĩthiĩ wone ndũnandĩko rĩ atĩa, nĩ ũthomithĩtio cia kwambia biacara, ũrĩa ũngĩetha mbeca cia kwambia biacara, ũrĩa ũngĩmi-manage we mwene. Rĩu no harĩa tũgũthiĩ wethe finances na bũrũri ũyũ wĩna business plan, gũthiĩ mũndũ ũngĩkuma finances angĩhota kuona kĩoneki gĩaku. Andũ nĩ aingĩ mũno mangĩhota kũvario biacara mekuo nĩ kũrĩa tũtonaga mĩeke ĩyo. No ũngĩhota kuonia mũrutwo ũyũ to nginya wandĩko, no wĩyandĩke we mwene mũndũ ũcio mbere. Haya, nĩ ũgwetire kothi iria harĩa tũrorete Vision 2030 irarora STEM, no rĩrĩ ithuothe ndiuka nĩ tũkũiganĩra. Tuge one mũndũ wathomete utanoka maundu maya ma thaa ici because nĩ tũĩ ũrĩa he ũritũ nĩ ũthomire waingĩra wĩra nĩ wanjia kuona cekeri. Bata wa gũkorwo mũndũ ũcio akĩongerera kaũndũ kangĩ gekũmũteithĩrĩria na hiyo na iria tũngĩta rĩrĩ kĩndĩ ciĩte soft na kanya kothi human resource kothi ta either communication business administration nĩ atĩa mũndũ wĩ kothi ici cigĩtũhita soft kana indiraga na ndũrĩ angĩka atĩa nĩgetha atigĩrĩre onake rĩ ndanatigwo nja nĩ technology ĩno. Tuge kĩũria gĩaku harĩa kĩrorete nĩ mathomo-inĩ tugaga kothi nĩ either technical kana nĩ business na nĩcio humanities. Ciothe rĩ si designĩtwo o kũhotithia biacara ĩrute wĩra maũndũ na njĩra njega. Kũndũ ũngĩkorwo wĩ engineer rĩ ti maũndũ mothe ũngĩhota gwĩka biacara. Mawĩra-inĩ ũngĩrora wĩra ũspiritĩtwo ũkagayanio, hewe woyaga mbeca mwena wake nĩ ũcio, hewe ũrugaga mwena wake nĩ ũcio, hewe wĩ production ta ngũra gũkũ kwĩnake wĩ video-inĩ kwĩnake rĩu wĩ presenter. Rĩu nĩ wĩra ũkagayanio cienyu nyingĩ, rĩu ũgoka na speciality yaku. Nĩũkuona rĩu ũngĩrora mũrutwo ũyũ rĩ tuge harĩa tũthiĩte Vision 2030 bũrũri ũgĩkũra ndĩrĩ haraihu bũrũri ũgĩkũra rĩ nĩ ũrĩ kũbatara mĩeke ũngĩhota gũkorwo ũkĩmĩruta tuga nĩ side hustle. Is it? Na hau nĩ soft skills iroka. Niĩ njĩkĩte mathabu no ti kuga ndingĩthoma plumbing. Wĩkĩte journalism ti kuga ndũngĩthiĩ mechanical. Nona wĩkĩte hairdressing ti kuga ndũngĩthoma maũndũ ma biacara. Ciothe rĩ nĩ ciroka cigacemania handũ kũndũ no iribatara wĩ engineer no iribatara ũgĩ wa gũtwarithia wa kũramata biacara nĩguo hote gũ-succeed. Koguo ciothe rĩ nĩ kuga in the near future o ica ikuhĩ nĩ ũgũbatara gũkorwo na kothi ĩrĩa long course na soft skills. Soft skills nĩ ici tũraiga soft courses, short courses like no tuge ndĩ mwĩki wa mathabu no nĩ ngũthoma plumbing, nĩ ngũthoma electrical wiring, nĩ ngũthoma hairdressing. Rĩrĩa ndĩ free rĩ itarĩ na wĩra ndĩraruta rĩ kana rĩngĩ mwena ũrĩa ngorogwo wĩra wa mũthenya rĩ ũngĩkundera rĩ nĩ ngũhota kũingĩra ngũhota gwĩka kaũndũ kangĩ. Ũngĩrora ta US mabũrũri marĩa makũrĩte US China nĩ ũkuona andũ acio nĩ harĩ mũthenya ũmwe nĩ akũhota kũruta mawĩra maita mana. Aingĩre shift ya rũcinĩ, maybe shift ya rũcinĩ we nĩ mũrugi, aingĩre shift ya mĩaraho we athiĩ mwena wa roundary nĩ kũhũra nguo. Haya aingĩre shift ya thaa inyanya athiĩ mwena wa production nĩ gũthondeka indo, aingĩre shift ya ũtukũ. Rĩu nĩ ũkuona nĩguo ũhote gũ-fit the society ĩrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ ũkũbatara gũkorwo wĩna skills to ĩno ĩmwe wathomirwo kiuga niĩ ndaingĩrire mwena wa journalism that's it. No nginya ũhote gũthiĩ na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrathiĩ. Rĩu koguo wakorwo wĩkĩte kothi ĩmwe harĩa tũrorete nĩ ũgũcoka wongerere ũgĩ
kuga ũgĩ ndwambagia na ndũrĩka no twarĩkagia kĩrĩa tũkwari nginya niĩ ndĩga kũkĩrĩkia wa okay form 4 warĩkia wĩra gwothe rĩu nĩ warĩkia nĩ warĩkia no ndũnero hau nĩho kĩambĩrĩria kĩngĩ hau ndũnero hau kĩambĩrĩria haya hoka college nĩ warĩkia kothi ndũnero hau nĩho kĩambĩrĩria kĩngĩ rĩu wathiĩ kũrĩa job market nĩyo ĩrakuonia hĩ na ingĩthiĩ njĩke plumbing rĩ no njuke Saturday na Sunday no hote kũheo kandarathi ĩno gathondeka mĩberethi ya maĩ gathondeka harĩa na repair cia maĩ na no iyo no mbeca no side hustle niguo nĩ tũkũrĩtie kĩndũ gĩa bata mũno ũrĩa tũkũragia haha nja kĩndũ gĩtagwo mentorship kana gũkorwo wĩna andũ mathiĩte gabere hau makunyitĩte guoko bũrũri witũ wa Kenya mbeũ itũ njĩthĩ tondũ marakĩrĩkia no tũmetire mbeũ njĩthĩ nĩ tũrakũe kuma hakumwo youth fund atinda ngiuga turutete wĩra ũigana atĩa wa kũmenta na ndũrabatara gwĩka ũguo mũno makĩria ũguo tũraranĩria nawe mũrutwo kwĩrwo gwĩka kana hihi ona andũ me biacara-inĩ masaxidĩte kana na mũndũ kana bengi-inĩ kana harĩa haro kũmenta tũraruta wĩra ũhana atĩa reke tuge thaa ici tuge kũrĩ na kambuni cireka wega mũno ta ũngĩrona thirikari mwena-inĩ wa Ministry ya ICT nĩ yũkĩte na mũtaratara wa Jitume Lab computer lab iyo nĩ ĩroya arutwo a youth ya me kũrĩa mashinani arĩa me bracket-inĩ ya youth mathi mathomithio digital literacy skills mahote kwĩandĩka enyewe koguo nĩ ũkuona harĩ kambuni cihotete kũingĩra sector-inĩ ĩyo na nĩ cirathiĩ cigĩteithagia andũ mũno mũno mũyuthi kũndũ mũyuthi angĩrĩkia form 4 age mũndũ kũwonia gacĩra either kana kuwa aikaraga gũtirĩ mũndũ onaga ũyũ nĩ athiĩte na mbere nĩ ingĩenda gũtuĩka mũndũ tana tũkarora tũkona ingĩenda gũtuĩka mũtangathi hihi no nyende gũtuĩka ta mũndũ ta announces is it rĩu ũngĩrora ũguo rĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ tũngĩ kũrĩ ona ũkunderu tũtihotete kũingĩra kũrĩa mũno koguo nĩ wega ona ũhete kanya ta gaka tũgatarĩria njamba citũ ciana citũ cia rũrĩrĩ ũrĩa bũrũri wĩikaire no harĩa bũrũri wa sector ya mawĩra ĩrorete kũndũ tũgũcagũra kozi tũgũcagũra nĩ ũbatiĩ kũrora at the end ngona kĩ tugaga mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ ũngĩthiĩ harĩ kothi atirĩ na mũgũkũ in fact by the way andũ aingĩ mathuraga kothi atĩrĩra nĩ nyonaga online nyonaga rwagĩrĩria atĩ twĩre ũthũkũma cigana field ĩke handũ marathũkũma korwo nĩ ndoĩ gatene no ndikanondo mathabu nĩ IT andũ me IT nĩ marathũkũma nĩguo hau nĩ gwĩtũma nĩ wĩra nĩ gwĩtũma kũndũ to kũingĩra tu nĩ ingĩre ugĩte ngoro na mwĩrĩ niĩ ndarĩ gwĩka kũndũ ugaga value money follows value atĩ mbeca ciroraga kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo ũngĩka na hau no tũrorete tena tũthiĩte ona tũtiroraga maratathi maku atĩ wĩna degree cigana kana na ndũ nĩguo twethanire na degree ici nĩ njega nĩ maratathi nĩ mega harĩa andũ marĩtũteithia no ingĩbatara bundi wa kĩratũ rĩ ndiroraga maratathi nĩ ahingie bata ũcio wĩnaguo thaa icio ingĩbatara keki rĩ ya birthday ndiroraga iratathi nĩkĩ ndoraga nĩ ha mũndũ ũcio ena ujuzi na no ahote kũruga keki ĩyo wega ona rĩu tũraiga maratathi no mega no bata mũno ũgĩe na skills nĩguo koguo ona mũndũ tuge wathomire tuge kana nĩ soft kana nĩkĩ ti ũru ta rĩu toigĩge no tuone tarĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ funny ta rĩu gĩthiĩ gwetha kothi ya artisan ya moko koguo twĩtĩkĩre it's okay gũkorwo ũgĩetha ũndũ ũngĩka na moko maku tondũ nĩ gĩũkaga gĩtara-inĩ nĩguo ũngĩrora ta kothi yokayo nĩ andũ rĩ nĩ ũkona niĩ ndoĩ ndĩ wĩra wakwa nĩ wĩra mũna nĩ guoka twahingĩrwo mĩeri 6 gũtirĩ wĩra ũrarutwo nĩenda kũrĩa nĩenda kũrĩha bills rĩu ũkona mũndũ ta ũcio na skills ingĩ rĩ kuga nĩ agũkorwo na hĩndĩ ĩritũ mũno angĩka just yakũria rĩu wĩ njĩke atĩa nĩ thimũ njengo kana nyingĩ no ũkora ko ena ga soft landing ka ena soft short course ekĩte ta rĩu angĩhota kwĩandĩka kahinda kau bũrũri ũrehana rĩ mũndũ ũcio mbere ndahana ta mũndũ ta ena alternative course ona tuga kothi nĩ kũmĩrĩra kothi nĩ kũrĩra rĩu ũngĩkorwo wĩna nyingĩ nĩguo wega nĩ wahota kũnyihia
risk ya tugaga kana hahu ya hi mwena uyu ungituruma ri njike atia njike atia niguo gatho muno tukomba guikiria tugucokeria thwa kahinda gatakire kuraihu murori wa Kameme TV tugathi na mbere gukorwo tukiaria maundu maratuhutia muno makiria bata wa gukorwo na kothi yaku ya moko na nawe hau uthomete kothi ito soft kana hihi ni maratathi we namo ndukaigue na hinya gucoka wethe kothi yo ya moko na cukuru cikire kuo nigetha in case of anything we na megari urire tukomba guikiria no tugicokereria gucokeria na ciringi 300 na ngerie muhotani witu na tuthie na mbere na ndereji tumu ya muthenya wa umuthi ndukai guthie haraya turacokeria thutha wa kahinda gatakire kuraihu.